aciari ake ri makihana ta matara nyenda mamwira urahikirie muiritu rugu ndina high heel tikirite yani ngepamba wega riu makianjia kumuria kana ni mukuhotana ki last year but one nirio muthuru wakwa acemanirie na accident. Okay. Acemania na accident akuire hau riu ona ndatwaritwo ndaingiritio mochari no ndathire riu ngitwarwo hari ngirwo niwe uyu ni riria ndamunire ngona tu niwe no ari muibu no ndonire niwe nginya na beteri ekirite ni no kugwa ndagwire thi na ngerigwo andu ne mambiririe kuhana ta maranjukirira riu mwarikia kumuthika riu twarikia kumuthika gukira na njira riku kunjira nginya na ni nguthie ku matiku nyenda eu ngamoria atiriri riu nguthie ku ara ni manyingata na nginya na mahura na manjira matikwenda na ku undu ona matikwenda ukanyona riu matirakirwirira matirakebishanira indo ici citondu murwanyi nake ri na indo twathie nake ri ni anjirire ye ndatumagira mundu ki na mbere endaga ki na thutha ndakugeithia wi mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa subscriber wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa ngetwo Simon K ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi o kuria guothe ungikorwo uri. Asante sana na karibu sana. Thank you ndu wa gwitikira gu subscribe thini wa platform ino ngai atuheire. Undu wa mbere undu ngwenda gukuririkania na ona video ira ndirekite muthenya wa ira ndiragucokerie ngatho we urakorirwo ukiinvest na project ira turari nayo ya Kithioko. Asante sana. Project ira turakwendagira ciringi 95 ndiragucokeria ngatho ngakwira ni thank you ngai akurathime muno inyu muragurire mweterete itu cianyu uguo ni cigukorwo cikiuma. Ndina project njeru hiyo muno ino iramini he broti ndirakwendagiria hau Kithioko cia 250 cirari ramini cirahutitie rami mugunda uyu riu naguo ndinaguo ri wi thutha wa ucio no wona thutha wa mugunda ucio ndirakwendagiria ciringi 250 uyu naguo ndirakwenderia 180 kuma ramini uguthio kindu mita 200 ndirakwenderia ciringi 180 na project ino agikoro please we hau no agikoro ndwigithia na kuma kana na agikoro wanaigithia ino he handu hega muno ndiramwirire handu hau ri handu taru he mutumia wathire hau akioya tofuroti tuna na angiona mutumia ucio ni ciria muno tondu anjirire Saimo haha ona ndirenda maundu manene nguya tutu tuna haha ndirakametaranda ya nyumba 1 2 3 4 5 riu mutumia ucio ndirekaga mathabu make ngona agura broti cia 250 broti icio broti nya iyo ni ciringi milioni 1 acoke ake mitaranda hau milioni iyo imwe o mwisho wa mweri ndirimwagagira kindu 150 I'm telling you this for free 150 200 ni ndonire na ni maukuru ukanahuthie mundu mukuru nigio kwiragwo mundu mukuru onaga kuraihu ukira kihigi karite kimuti iguru na kikarite thi so mutumia ucio nereciririe muno ona we bi hau iyo ni idea by the way no wiki undu tocio imagine 180 ugure broti ya 180 wake tumitarada twaku hau twa kiria wonagio na korona 50 mwisho wa mwezi nithi ndona au hena kiria so broti cio ndirakwenderia 180 na wakenda kugura na installment plan irio ho tuhurire thimu na namba eno 0715 99 99 09 0715 99 99 09 Shiriora mine Garissa Road hau ci handu hega muno by Friday nega korwo ngikuonia video cia mugunda ucio tondu ona ni mweru uyu nderwo tha ici nderwo na mapu ndinayo haha wenda mapu ni ngugutumira haha kindu itari nakio haha no video no nega korwo ngimioya rucio na gwikirira ha niguo wone uguo we ungenda kubuka mbere andu ari angi matanagura ri you have that chance na nijui andu ari magurite broti na ivyo ona matitindaga magieterera video maiguaga ndatangatha makanjira Saimo jigira cia igire hau jigira ithatu tone mwe tutimendagiria kindu kiuru tumendagiria kindu kiega haya ndina broti ndakwire ndina cio hari igire juja broti cho igire ci handu hega muno juja kuria twitaga athi na ndirakurira rami ni ikiritwo ni mucaina rami ithiete kunira minywe
rami na tariu he kaundu kamakia muno haha Juja farm gukwa andu maringagiririo migunda how town center shares riu ma milioni 10 milioni 9 milioni 8 can you imagine Juja farm athi iyo ndiragwitira share ta miaka 5 mithiru na ni njui ona andu aria mehari ngi no manjire aria managura share naku athi shares ciendagio 400 350 thaici ndirathire hau ndirona share cia 40 by 80 Stedio agiri magana kenda. Ndika nirona Juja nirakura na rate nene muno. Naona kuona cia yako no bahati. Riu dena cia hau cia 50 by 100. Ici ti cia 40 by 80. 50 by 100. Ndirakwendele ciringi ngiri magana kenda ma 50. Ungienda hurira na beno ya thimu 0724333313 na ciina title. Wagura no gwikiro transfer. Na ni njui ni mugwika uguo tondu ni mwe guku tutiri twa mutunya guku tutiri twa muhenia tumuheaga indo iria ciagirire undu ucio ungi nguririkania wewe muciari we hau na wina mwana waku rarikirie form 4 wina brother yaku rarikirie form 4 wina sister yaku wina cousin yaku wina mundu wanyu kana hihi ni arikirie form 4 ni arikirie thukuru ndathire thukuru na riu ni muraigwa ta mungienda riu kumuria ungienda guthoma ki murehe guku gwitu tumufundithie film production video production maundu megi IT graphic design maundu macio mothe maundu maria mekuo riu ni macio marehe guku gwitu to maturaini twina very professional by the way na ndimwiraga guku kiria twikaga ni mwalimu akadili nawe one on one na akorwo ni maundu maria urathoma maingi ni skills practical nduka ni mwanyita hau uguo guku ni kwega gwikuria kungi undu uri gwika no guturira na namba eno 0724333313 wagituhurira nitugukuhe no ngikorwo hihi ni urenda kwenkwaya kuria kuririria kumenya maundu maingi kwina maundu maingi muno twina maguku to icio ndakugwetera those are just few ni ukuhurira ngutaririe na warikia ni ukuheo certificate ona wenda diploma ukuherwo ku o guku so tuhurira na namba ya thimu na mwikaribu sana muthenya wa muthi ndire rugano ngwenda tuigue na ni ngwenda tuthikirie rugano ruru turi othe na ni ngwenda kuga ati maundu maria mothe maguthi kwario haha ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni karibu asante maritwa makwa njitagwo Ann na njareirwo Nyeri na tuciaretwo turi andu 10 okay turi andu 10 ne tukehererwo ni andu ana tugatigara andu 6 okay na ndaciarirwo mwena wa Nyeri ni ndaingirire kirathi kia mbere na ngituika wa guthoma nginya kirathi gia 8 okay lakinya kirathi gia 8 aciari akwa magekwo matire no hoti wa kundwarithia na mbere no ne ndari na wendi wa gukorwo ngithie na mbere na mathomo makwa riu kumania na hau tugikarania na aciari akwa miaka 2 o tugiteithanagia mawira ma mucii riu ndona ni ndatwika mundu wa gukorwo ndibati guikara mucii ri ni ndeciririe kumagara okay riu ndaumagara ri ni ndathire ngianjia gwetha wira wa cibarua uguo kuhurira andu nguo riu ndio hari ya kuhurira andu nguo ni ndacemanirie na muthuri ni mucii riu ndathia micii ngiuragia ngiuragia kwina kibarua kia nguo riu ni ndacemanirie na muthuri umwe muthuri ucio ndacemania nake ni akenire ni wira uria ndamurutire no ndahurire nguo na igigithera na akinjuria kana no yani ni athia wira riu akindigira nguo ndimuhurire no tikuo ikaraga no tikuo ndaikaraga riu riria onire ni ndahura nguo akinjuria kana no ukage kuhurira nguo riu hindi ni na kunyiri ni na kuu mucii riu na kuu mucii Nyeri riu akinjira kana no njukae kumuhurira nguo akinjira ndimutigire namba ya thimu ni ari njitaga ringi in case like 1 week ni ari njitaga ngamu thambiria nguo riu muthuri ucio ni ndamurora ona uri aringi ona muthenya wa mbere ndathi ni ndonire reta ndungirigwo mundu mugi ndangirigwo kona ringi ni dekona ndoro guo kona ringi ni tarasmairiro kona ni taranyenda yani
ngiona nĩ ta aranyenda rĩu niĩ ndiatuire atĩ nĩ aranyenda no gũkira niĩ ndakirire rĩu ndarutani wĩra wakwa ngĩthiĩ like 1 week nĩrĩo ahũrĩire thimũ rĩu ahũrĩra thimũ nĩrĩo anjĩrire kuhĩrĩria microphone nĩ ũgũka nguo ciakwa nĩ hiano ciĩna gĩko nĩ gũka kũhũrĩra rĩngĩ nĩ wangenirie tondũ no ahũrĩre nguo wega no arutire wĩra na ngoro theru rĩu nĩrĩo 1 week yathira nĩ ndacokire akĩnjĩta na ngĩthiĩ ndathiĩ ndagĩthire hĩndĩ ĩyo arĩ off tũgĩkĩruta nguo akĩnjĩra ona kitchen wĩ sawa akĩnyonia kitchen akĩnjĩra indo nĩ ciĩna gĩko akĩnjĩra no thambia no njĩke usafi wa nyũmba ĩyo rĩu ngĩkiuga no ngĩmwĩra no nĩ sawa hatirĩ na thĩna ngĩambĩrĩra gũkĩhũra nguo rĩu nguo igĩkĩũmaga nĩrĩo ndaingĩrire kitchen ndio we arĩ sitting ingĩra kitchen ngĩthambia indo ngĩhura hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio nĩ anjĩrire yani ũrĩa ndonaga agĩka nĩ ndonaga style ciake nĩ cia akĩnjũria kana uko sawa umekula ngĩmwĩra akĩnjĩra hau fridge harĩ na matumbĩ harĩ na irio in case ngĩigua nĩ ngũrĩa no nduge ndĩ free akĩnjĩra uko free hapa akĩnjĩra ngorwo ndĩ free nyumba ni yako rĩu rĩrĩa ndonire maica ma mũthuri ũyũ araikara nĩ mega rĩ angiuga ona ni no nyende gũikara wega mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ uronekana wĩ mũirĩtu mũnini how old ngĩkĩmwĩra ndĩna mĩaka 20 warĩ na mĩaka 20 tondũ rĩu ndarekirie na 18 rĩu no ndacokagĩra rĩngĩ cukuru rĩngĩ ndaingatwo ngaga gũthiĩ nĩ ndakoretwo ni repeat mara mbili rĩu ndarekirie class 8 ndĩna 18 years kawaika arĩ mũkũrũ atĩa ndarĩ mũnene ona nĩ ndambĩte gũtiga cukuru 18 years ũkĩagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩkia form 4 ndambĩte gũtiga cukuru na ngatiga rĩu ũgĩcoka ngĩcoka no hari ya maũndũ mau ma kwaga mbia mathĩna ũguo ndiamũhenirie ndamwĩrire ma akĩnjĩra noneka wĩ mũnini akĩnjũria ndĩna mĩaka igana ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ njikarĩte ĩrĩ kuma ndarĩkia yarĩ mũkũrũ ndamũrora arĩ like 50 years nĩ akinyĩtie 50 ũcio nĩ mũkũrũ rĩu ndamũrora ngona rĩngĩ style iria araria nacio nĩ aranyenda rĩu ngĩkiuga na ngĩkĩnyenda no njĩtĩkĩre tondũ no nyende ona nĩ gũikara nĩ nyendete gũikara maica mega ona nginyagia ona rĩu rĩu rĩrĩa ndonire ũrĩa aikarĩte akĩnjũria kana ndĩna mĩaka igana ngĩmwĩra akĩnjũria kana no nyende gũikara no nyende kũhika ngĩmwĩra ndingĩthũra akĩnjĩra no wende ngũhikie ngĩmwĩra ĩhĩ no nyambire kũmenya kana nĩ wĩna mũtumia tondũ ngĩenda gũkũhikĩra wĩna mũtumia akĩnjĩra ndarĩ mũtumia ndarĩ na mũtumia akĩnjĩra ndarĩ na mũtumia nĩguo ambire kũnjĩra rĩu ndarenda kũnjĩra agĩcoka rĩu twaikaikarania nĩrĩo anjĩrire nĩ arĩ na mũtumia mũtumia ũcio akĩpass rĩu nĩ after gũikarania tũikaikaranĩtie rĩu rĩrĩa ndakĩiguĩra nĩ akĩrĩ na mũtumia na akĩpass ndingĩendire kũingĩrĩra mũciĩ wa mũndũ tondũ nĩ ũru rĩu nĩ twanjirie gũikarania tũgĩtuĩka rĩu ti wĩra ndĩroka nĩ ta mũciĩ rĩu nĩ ta ndahika rĩu tũgĩtuĩka nĩ tũraikarania mũciĩ na tũgĩtuĩka ta mũthuri na mũtumia na tũgĩtindĩka maica gĩtindĩka maica arĩ na ngari niĩ na nĩ nyendete ngari kuma ndĩkana ona ndĩ mami nĩ twarũgamaga handũ ndona ngari ngamba kũrũgama mami akandiga ngari gũkecirĩtie ndĩ o thutha ndĩroreire ngari nĩ nyendete ngari kuma ndĩkana kanini rĩu arĩ na ngari ngĩkĩmwĩra kana no andware driving nĩgetha ona nĩ rĩrĩa ngĩna license nĩgetha ona rĩrĩa atarĩ na kĩrĩa no hote gũgũthia rĩngĩ ta thoko ngorwo ndĩna license nĩ njũĩ rĩu gũtwara kũ drive
ndangararirie no gwekire ona nĩanjĩrire ona nĩguo nĩndĩreciragia ũndũ ũcio agĩkĩndwara driving nĩguo ndwara driving ngĩkĩgĩa na license nĩguo ndakorirwo nginya ngĩkorwo tũrathiĩ ona ngamũkua tũgathiĩ andũ rĩngĩ akorwo nĩ out rĩu nĩũmenyire gũtwarithia rĩu nĩmenyire gũtwarithia athiĩ akorwo nĩ out akorwo nĩ thoko akorwo nĩ shopping tũgathiĩ nake ndĩmũdrivĩte na ndaiguaga ngĩkena nĩguo ndaiguaga ngĩkena mũno rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũgĩtwarana tũgĩikara twaikarania biũ rĩu tũkĩona nĩ wega tũgĩe kana nĩguo tũgĩkĩgĩa kana ka mbere na twagĩa kana ka mbere nĩrĩo anjĩrire ona ngari ĩyo no anengere ĩtuĩke yakwa agũre ĩngĩ nĩakwendire biũ nĩanyendire rĩu biũ nĩakorirwo rĩu nĩtwendanire biũ ngĩkĩmwĩra no njigue na niĩ ngĩkena no nĩnyendete ngari akĩnjĩra haya na ti itherũ na nĩmenyire gũtwarithia na ti itherũ ti atĩ nĩ itherũ nĩngũkũhe ngari ĩno na nowe ũkandwara showroom tondũ naniĩ ndingĩikara itarĩ ngari nĩndĩreciria kũgũra na niĩ ĩngĩ tondũ ĩno nĩngũgũtigĩra ĩtuĩke yaku tũgĩikara o tũrĩ o neyo twaikara twanina ta mwaka nĩrĩo twathire akĩgũra akĩnjĩra ndĩmũtware akĩnjĩra ũngĩenda ngari ĩrĩkũ ona ndanjĩrire in fact ndanjĩrire kũrĩa twathiĩ anjĩrire ndenda tũkinye Nairobi niĩ twakinya Nairobi tũgĩthiĩ rĩu twathiĩ na ĩno rĩu rĩu aheire nĩ ithuĩ acio o showroom akĩnjĩra ndĩrenda ũcagũre ngari gatagatĩ ga ici ngĩmwĩra are you serious ũrenda kũgũra ngari akĩnjĩra niĩ ndacagũrire Prado ilikuwa color grey ilikuwa color grey nĩnyendete ngari ya grey rĩu ngĩmwĩra ĩno nĩyo ingĩenda akĩnjĩra na nĩyo ngũgũra na tũkũinũka na ngari tũkũinũka na ngari nginya mũciĩ rĩu twathire kũmĩũnũrĩra maratathi mũciĩ ĩrĩa yumĩte rĩu showroom rĩu ngĩkĩigua maica nĩmagĩrire rĩu tũikaikarĩte rĩ ngari rĩu ndĩagĩtuĩka yakwa rĩu nĩ ndwarirwo driving na ndamenya rĩu nĩ ngari nĩ yakwa rĩu ndĩrathiĩ nayo ũrĩa ngwenda rĩu nĩrĩo twacokire tũgĩciria tũgĩe mwana maica rĩu nĩmagĩrĩra ngĩciria no tũgĩe kana tũtigũikara ũguo tũmboekage nĩrĩo twagĩire mwana wa mbere hau nĩ wa mbere kana wa kerĩ mwana wa mbere nĩwe twagĩa twambire kũgĩa maica rĩu twagĩa wa mbere tũtwaranĩte rĩu twagĩa wa mbere nĩrĩo twacokire tũgĩikara nĩrĩo ndamwĩrire handũ ha gũikaraga nyũmba ndũreke ũnjigĩre ũndũ ingĩkaga ndigage gũtinda nyũmba nĩrĩo anjĩrire atĩrĩrĩ ũrathiĩ wĩra yani ũrĩa ndonaga nĩ tarona ta ingĩthiĩ handũ rĩngĩ nyendwo kana kĩ ũguo nĩguo ndeciragia nĩguo ngĩmwĩra nĩ wega gũkoragwo handũ ha ndĩkipage mbice handũ ha gũikaraga ũguo nyũmba nĩrĩo anjĩrire we ndakwenda ndute wĩra reke njikara nyũmba tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩagaga rĩu nani tondũ nĩnyendete kũruta wĩra na insistire mũno anjigĩre wĩra no nake ndendaga njikare o nyũmba rĩu tũthiĩte ũguo tũgĩikaranagia nĩrĩo ndaikara twanina mĩaka ta ĩrĩ nĩrĩo ndagĩire mwana ningĩ wa kerĩ ngĩkĩgĩa mwana wa kerĩ tũgĩthiaga na mbere na maica tũgĩkĩona maica nĩ mega ngĩona rĩu nĩ ndakinyire rĩu ũrĩa nyendaga no ndĩraikara ngĩ-insist ngĩmwĩraga tũreke njige onakorwo nĩ kawĩra gakũnikipaga tu mbici ngarutaga we ngona ndarenda ũndũ ũcio nĩkĩũĩ kana akĩonaga ta rĩngĩ ndagĩthiĩ wĩra ta rĩngĩ ngũkĩonwo nĩ ũngĩ rĩngĩ anjoe ũrĩa ndeciragia ndona rĩu ndareciria ũndũ ta ũcio tondũ ndarigagwo kĩrĩa kĩragiria anjigĩre wĩra nĩkĩ na nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mbeca
riu otoikarite ri na twaingiririe mwana cukuru tukimuingiria cukuru riu ni gukoragwo na KG pre-unit kimuingiria cukuru kiambiriria guthoma githoma ni ndeciririe kuthie kuiga wira riu ngimuhitha ngenda kuiga wira akore ndimwirage ni njigire tondu ni ndirona ndarenda ndiramwira no ndarenda ngiuga reke njike kawira ithie ngiiga kawira ga saruni o atoi riu araroka gathie na nie ngaroka gathie ndaramenya uria ndamenyaga uria ndireka riu ndacokire kumwira njigite wira na ngakorwo ndiho na ngetha muiritu wa wira riu ngimwira nwe ni ndiraigire wira akijira nura kuri tukihana ni twahingicana na ndona ndanakena ngimwira ndaigire wira tondu ni ndironire ndwenda njige wira ni nyendete kuruta wira ndiendete guikara thi ati njikare nduike no kuria na gukoma na ni ndaigire saruni atoi na ngietha mundu riu rira ndamwirire ngiona ndanakena ngimwira ndaigire riu wira ucio na kia hinya ngimwira no ni njigire wira na ni ndehire nyumba na ne njikire ati ndingeke ndute wira ngimuthaitha muno areke ndute wira ucio no ndwe bia cia mundu cia moko maku ni ire cama ona ko we ari na bia na gutire bia aranyima ri bia cia moko ma mundu gwithukumira ni ire cama ni njega riu ri ni twagithire oguo akiona kia Jesu kijira ciugo cia istari njega ati ndigire wira ni ndiramure ndingemwathikira uria aranjira ndirahana ta ingikira mihaka yake gikimwari kyuko thingi mwira iheti tiete niki na tina uru no kwenda ni kwenda ndendire tu ndikarage ndi bise ona ni ngakigwa ndio mundu ndienda gwikara nyumba tugitwikane twa ni ndona uria arakara uria arandwara oguo ni ndacokire ngihinga wira ucio nigetha ndigakimuhitirie ngimwira to ni ndihite nyumba mieri iri ri ndarihite mieri iri mweri na deposit riu ndingicokerio mbia icio ndageria kwira uria wangomborithitie saruni iyo anjokerie ndangi akijira mbia iticokagio no njikarire riu ngigikorwo ndioho o tukigianaga o nyone kana ni agukinya handu ecirie no ndirecirie undu mwega yona ni ararakara na ndarenda nginya gikinya handu akinjira ko ndi kumuigua ndimwire ko ndi kumwathikira ta muthuri ndimwire ona nwethe mundu nginahikie niendete gukorwo akira mundu ndu ari ta mutumia yake akamuthikiriria na akamwathikira ngikimwira ko ni hau hagukinya nguhitirie ri reke ndigane na ki kireke ndigane na wira uyu kinjira yako ni uguo ni tukuiguithania riu ningigikaro hau tukigianaga deposit ndiacokeirio ndetia deposit mweri no wathira deposit ndetia ri mwene nyumba njire ndacokagia ni guikara nguikarira riu ona riu ngibidi ndimwire kinjira tigana na mbeca icio tigana na mbeca icio biu ona ko ndauga ndagucokire tigana cio ni ndirenda wikarage ndenda wikarage nyumba gikiuga reke ndimwathikire reke njike uria arenda gitwaitwa no ndiraigua tu hari na thina ni ndaigua ndiganire to ni nyendete nie kuruta wira gikiona reke ndige kumurakaria reke njike uria arenda ngitwika wa gicoko nyumba ngikaraga ndaikara yani ngijikarage o nyumba akone kyo gikeno giake riu tugiikara ugitwika mwana no arakura yathire ni akinya maigira pre-unit ugathie KG1 mwana ari KG2 riu no turathie riu cukuru ni arihaga wega ona nyumba ni ndaikara wega gutiri kindu ndagaga riu tugithie na mbere na guikarania nitwaikarire tugitwika ni tuguthie mucie kwanyu kuria ciari riu muciari wako aikaraga na Nyahururu na kyo yo ngeikaraga na Naivasha nitugithie kwi mam no we Naivasha riu
urorari na Naivasha ni mamu no ni anake ni arapacire au athamire ni athamite na kuu ruga goka kagura buroti Naivasha niki kahage na separation kana ni transfer ho na kuu sorry riu agioka na guku Naivasha na akigura buroti kuo riu tugituikana tuguthie kuona muciari ngimwira reke tuone mam tondu matikoragwo hamwe makome separate tukithie haria muciari wakwa wa mbere ari haria hakuhi riu twathie nirio akimwirire ndina mburi yaku njoete mburi yaku no mami ni akoragwo akihurira ngamwira ndio kundu kwa muiritu murata wakwa riu ni ndetigagira kumwira ni nyonanite na mundu na tugatuika ni tuikaranetie ndio kwa muiritu murata wakwa mami ndio sawa ni ahuragira urio sawa ndio sawa riu niguo ndacokire riu muthuri anjira ni tuguthie nirio nderire mami ndigukuhitha na undekere ogwo njikarite itagukwira ni ndathire na tukionana na muthuri na tugituika ni tuguikarania na nduraga gwake mami riu ngimwira andekere ni undu wa gukorwo guo ndimuhithagirira riu ni twakuhiriria guthie riu ni ta mweri umwe mbere nigetha tuthie nirio twathire nirio agithire tukiaraniria na muciari wakwa akamwira ni ndoire mburi yaku mami nake tukiaria magikiguithaniria akimwira ni tuoka kuhoya kurathimo tondu ni wega gukorwo uguo riu anjoete ni wega gukorwo tukimenyithia muciari uria kuri magikimwira twathie mucii tuoka kuhoya kirathimo turathime tuikare wega ndendire muiritu waku hindio nginya mami ndoi ni ngiire ni ndagiire mwana ndoi ndio ndimuhithiriire biuro ndamwira ndero ndoreti na kuu ona ndamuikiria kindu ndamwira no wira ndi no kuhaso no tondu ni ndakiona ni ndagitiga gikirwo ringi mbia cia kwanga kiikiria mami kindu ngamwira ndio sawa ni ndona hata yani ndari na guoya wa kumwira ni kuhika hikite ni ndaigua guoya mwingi muno wa kumwira no ndagicokire gikiuga reke ndimwire mumburire tu tondu no akamenya ndona ndamuhitha no akamenya riu nirio ndake mumburire twathie mucii na mwana kire nginya no agire mwana irio mwana ni munene ni mundu nginya uraria riu nirio twagithire twagikinya tukikiuga tukihoerwo miagituhoera twira ni wega ndio tuguthie na mundu na ngari yake tumanite thuro ndio ngari cia rugama ngeti-ini riu twathie mami ni akionire akinjita na hau maria tukinjita na hau thiini uguo akinjira no athire no akihikire na mundu ucio ti muru ndirona ni mundu mwega na njikaire wega ndi smart riu makiaria twagikirikia gituika ni tukiinuka tukiinuka na mami agituhoera na agiturathima agitura tuthithie tuikarage ona thayo nirio twathire twathie ni nyendete uhoro wa Ngai twathie ri ni ndahonokire ngireke nyingire kanitha-ini honoke na ngituika muyuthi ngituika muyuthi munene muno ndaina nginya nyimbo ndaina nginya praise and worship kororo gienda uhoro wa kanitha muno kira kanitha ndathia kanitha turi murorongo-ini ucio ri twika mundu wa kanitha muthuri ucio ri ni anyuaga njohi riu ni twariguokaga ringi andu a ngwataniro ukona ndareka na ringi nie gwakorwo kwi ngwataniro ndirathie kundu ringi kwi ngwataniro kona ndarenda kanjira kugwo rathia ni ndagukanirie kiigua reke tu riu ningi ngirigwo atiriri muthuri uranjira ndarenda nginya uhoro wa Ngai ri hau ngamba ngirigwo niki no thuire uhoro wa Ngai ndenda ngithie ringi ta gucirika ndarenda andu ringi mokero niguo twikaga ringi ni mwathie kundu ni mwetwo kundu
ngwatanĩro ĩkũ kwa mũndũ fulani rũciũ kwa mũndũ fulani rũciũ mũgathi ũguo rĩu nĩ harĩ hĩndĩ ngwatanĩro niĩ ndetirie ndĩ kanitha ngwatanĩro ndetia ngwatanĩro nĩ yokire rĩu kũu mũciĩ rĩu agĩkorwo ndarĩ kwa kiumĩra wĩra agĩkora andũ rĩu ona ndakomageithia akahĩtũkĩte kahĩtũkĩte rĩ rĩu ngĩona ndanakena nĩtũkĩkĩrĩkia ucirika witũ tukiuma rĩu twauma ũrĩa atumia maumaga Njogũ rĩ mũthuri waku katendaga ũhoro makĩnjũria ngĩmũra Ngai no arĩ mũhutia nĩ arĩenda hĩndĩ oka no nĩ mũrĩ nginya ona nĩ mũrĩu nĩũrona nĩ mũrĩu nĩendete kũnyua njohi mũno rĩu niĩ nani nĩndĩrang'ang'ana na ũhoro wa kwenda Ngai rĩu makĩnjũria karĩ ngĩmera tiganai nake Ngai nĩ tũkũmũiga mahoya-inĩ na Ngai no agwĩka ũndũ Ngai nĩ akũmũteithia na nĩ arĩ kũmũkoraga gũkũ agakena ona mũkaiguaga nĩ aramwĩta rĩu tũgĩthiĩ ũguo ndio mwena-inĩ wa Ngai ngĩigua no kwenda gũkorwo rĩu ndona nĩ ndaugĩte ngauga angĩkorwo nĩ tũkũhĩtania nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩrathiĩ kanitha kana nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩrathiĩ ngwatanĩro kana nĩ gũkorwo nĩ ndĩrahonoka nĩ ndaugĩte kabere tũtigane na ngatua itua rĩu na ngauga kama nĩ akorwo nĩ gũtigana nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩratungatĩra Ngai rĩ na Ngai nĩwe mwene maũndũ mothe rĩ na Ngai nĩwe wĩna hinya nĩwe ona indo icio nowe ũmũhete ona nĩ ngiuga no ndigane nake na njetie Ngai ciakwa ona no ahe ndĩo nyiki tũgĩgĩtwarithia twaranjarĩrio wega akanjĩra ndendaga yani nĩonekaga ndendaga gũkorwo ngĩonwo nĩ andũ angĩ nĩtonaga taingĩkorwo ngĩmweherera kana taingĩtarwo nĩ andũ ndĩmweherere tũkũrũ andũ mataranaga tondũ mũkũrũ nĩarona nĩ mũkũrũ aminione nĩ mũkũrũ no ajĩire angĩkorwo nĩ aranjiga ndĩraikara we maica mega nake no ende njikare maica mega hatirĩ na thĩ ikara wega mwana wakwa no nĩ anjĩrire mũthuri ũyũ ti mũkũrũ mũno ngĩmwĩra tondũ nĩ twendana mami rĩ reke tu tũikaranie tondũ niĩ kuma rĩrĩa tuona niĩ ndirĩ ndona ũru wake ona kuma nyume gũkũ tũtũrĩte onake niĩ ndirĩ ndionete ũru wake ona no tũingĩra mami ona no tuonane na mwanake ona wa rika rĩakwa na rĩngĩ athĩnagie kana akahũraga reke tu tũikaranie na mũthuri ũrĩkũ ũyũ gĩtũrathima rĩu tuma kanitha-inĩ rĩu ngĩkĩra Ngai angĩkorwo mũthuri wakwa nĩ agũtũma njage gũgũtungatĩra nĩgetha ndĩmũtungatĩre arĩ we Ngai we wĩ mũnene na wĩna maũndũ maingĩ na maũndũ mega na hinya mũingĩ na wĩna irathimo nyingĩ rĩu nĩ ndanjirie gũkorwo nginya ngĩmũthomera Bibilia ngamwĩra ona ta thoma haha wona ũrĩa harauga rĩu ngĩmũgucĩrĩria nginya agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra gũthiaga kanitha no ndarenda kũhona nĩathire kanitha ta mwaka mũgima ngo ndarenda kũhonoka no ndĩrera andũ a kanitha pastor ndamũige mũthuri wakwa mahoya-inĩ nĩ mwega nĩ anyuaga mũige tu mahoya-inĩ na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no ũgakinya aumbũre nĩ kũrĩ na Ngai rĩu gĩtwarithia nĩacokire mwaka wathira nĩacokire o twĩ mahoya-inĩ hĩndĩ ciothe no ndaugaga ona niĩ no ndaturagia maruga mũhoera niĩtĩkĩrire Ngai na Ngai akĩmũhonokia ahonoka nĩ ndakenire mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho nginya akĩambia gũcenjia nginya na agĩcenjia kuona nginya akĩgĩa na riri ũngĩ nginya akahana kuona mũroro kuona tarĩ mwanake na nĩ mũthuri kĩagĩa na riri ũngĩ mwega mũthaka akĩkena na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhonokeria mũthuri rĩu tũikarĩte rĩrĩa ndagĩire mwana wa kaigana wa gatatũ rĩu ndagĩa mwana wa gatatũ rĩ no tũrathiĩ na mbere na maica maitũ mega ndona nĩ agarũrũkire njohi nĩ atigire twĩ mwana wa gatatũ mwana wakwa wa gatatũ rĩ nĩ aingĩra cukuru wa gatatũ rĩu mwagĩa wa mũico wa mũico nĩ twamũrera na aingĩra cukuru rĩu ona maraingĩra na mĩaka 3 na aingĩra cukuru rĩu othe me cukuru
riu twaingiria ciana cukuru igithie na mbere na guthoma ona ndamatwaraga na ngari mathomaga wega na magaikara wega tugikara na muthuri o tugikaraga maisha mega twakinyire andu ta tungihana ta tungibicana ta tungimenana tondu nitwacokire tukioya maguru ningi tukirana tuthi kwao riu twathi kwao ri aciari ake ni muikamba aciari ake ri makihana ta mataranyenda mamwira urahikirie muiritu riu ndina high heel dikirite yani ngepamba wega riu makianjia kumuria kana ni mukuhotana ki ai riu tugithie na mbere na ikaranie ndio nyumba no ndirakiruta wira wa nyumba riu ndagakorwo tugikara mwaka uyu miaka igithia uguo ciana igikona inenehire riu last year but one nirio muthuru wakwa acemanirie na accident acemania na accident akuire hau aguthirwo steering yaingirite githuri tondu na ni ndamuona ndambire kugwa thi accident ekire yari accident imwe yani njuru agukira accident kuriu agukira yari Nairobi Naivasha highway haria mahetagwo marine hau uguo metagwo marine hau ekire accident iyo riu steering yaingirite githuri no riu ni ndieragwo ndiamenyire ndamenyire riu ndamukorire ndambire kuhe guthiururukio muno gerwe thibitari gerwo ndararia riu ndibidi ni thie thibitari ki muthuru wakweko riu ni ndathie kuria ndina eko muthuru gathiururukio toka kwanza uma gakeke gemera akakone gukua kuete njira ndige gutinda na maundu maingi gerwo shauma keke riu nire ndagitari anjiririe kila kitu nginero ndagitari riu anjaririe niro ndagitari akinjikaria thi akinjira njuria kiamba kinjuria ciuria kandi ngoragwo na pressure ki riu rire anjirie kunjuria ciuria tacio ni ngiihuriria akinjira kila kitu ni ya Mungu maundu mothe ni ma Ngai na witikire uria kuri riu rire anjire njitikire uria kuri ri ndiagire na gwetikira ati ni guthia ni mukuo no rire anjirire ati witikire uguo niguo kuri ri ndeciririe riu ona ndatwaritwo ndaingiritio mochari no ndathire riu ngitwarwo hari ngirwo niwe uyu ni rire ndamunire ngona tu niwe no ari muibu no ndonire niwe nginyo na beteri ekirite ni no kugwa ndagwire thi na ngerigwo yani ndamakire na yani ndietekirie ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringiniriri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1
handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengela Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana ona ndagicokire hakega na andu manjaririe makinyumagiriria kunjira yani kunyumiriria riu nirio ndagikiugire reke ngitikire uguo niguo kuri na niguo gitwika uguo maundu mothe no Ngai no menyaga gitumi niguo riu nirio twakiinukire twinuka nindakorirwo na ihinda riritu muno ria ukorwo uria ndiramuona riu ngauga ngona ndikamuona ringi uria turaragia ngakorwo ngigumirwo ni undu ucio muno ndona ndaririkana riu ni athie na ndikamuona ringi ni andigira ciana ngikorwo ndina undu ngikorwo ngigua ngoro yakwa ina thina muno na meciria no tondu ni ndendete kuhoya ni ndahoya ngaigera Ngai he hinya na uhe kumiriria na we niwe mwene maundu mothe ni hagikinyire tugigibanga mibango ya mathiko tugithi tukihurukia muthuri tumuhurukia riu guikara o hau andigire guikara ta mweri umwe andu ni mambiririe kuhana ta maranjukirira riu mwarikia kumuthika riu twarikia kumuthika gukira na njira iriku kunjira nginya na ni nguthie ku matikunyenda riu ngamoria atiriri riu nguthie ku riu kuria gutigira ni gwaka akite ni broti agurite na gaka riu ni ku ndiraruturwo ni brother ciake guku ni uguthie nduguikara guku muthuri waku menya ni arathire kuria ni arathire na nduguikara guku na indo ici ni citu ikimure ciatuika cianyu ate na nginya muthuri wakwa ni tuciarite nake makinjukirira na gugituika nginya ni makuhura bara ya mwiri ni mahurire nginya bara ucio mweno wa mumite thutha kinjira ati akinyitwo gwa kinjira ndugukuregera guku ti gwaku guku ni uguthie o indo ciana ciaku uthie magikuhura ucio mwene ahurire hi mbona wahura wanjuria ki akinjira he ndutigocokaniria nawe ni guthie riu nie ni ndakinyira handu ngiuma haria ndathire ngiikara thire ithire ngirikana ndathire ngiikarira kahiga ngioya thimu ngihurira mundu uria ndahurire wa mbere ndonire tungiteithania nake ni mami riu ndamuhurira thimu ngimwira mami ni kurathio no ndiraokirwo yani ngimwira uria gukurathie ndirokirwo ni andu aya a muthuri wakwa ni maranyingata riu mami anjirire ati kigo kiria ni mami witu anjirire atiriri iko oguo tiga kumbicana na ndukambicana na ona hanini weta we yumire uthie na ndukoe onaki oya ciana ume mwike ate muke tondu ni anjirire ati no ukorwo ukifuatana nao kana mbicane nao na tondu kwira guikamba sijui reke tujarie kwira guikamba kaingi matikoragwo mariega ni makaingi beragwo ni arogi riu ni ri ngeigua mami kinjira ndukambicane nao ko ni mekuna ni mauke no makugere nginya ngero no makumerie kana no ndegere na no thie macira no hotane na gukorwo ni makuraga na njira ingi koguo ikate oya maguru uke ni ngigua mami no ndio na rundo no hario na hinya ni ndaigua hario na hinya ngari indo ici ngutigiru nguthie riu ninge guikara mucii riu ndige maundu maya mami akinjira thi ngikigua ni wega kuigua muciari mami akinjira ciana ume na ndukohutio naki uke niro twagicokire mucii na ciana ciakwa ndoka mucii na ciana ciakwa niro twagicendereire na maisha
Rĩu ndoka kwĩ mami rĩu nĩ anjĩraga Ngai arĩ na indo nyingĩ onake nĩ endete ũhoro wa Ngai mũno na kũũmĩrĩria mũndũ. Ngai arĩ na indo nyingĩ ona no ũkinyĩre icio na rĩngĩ Ngai akũigĩire ona maũndũ manene gũkĩra mau nĩ gũkorwo maũndũ manene ona gũkĩra mau. Nĩguo. Rĩu mami ngĩkĩmũigua na nĩ andaraga na nĩ andaragĩria maũndũ maingĩ mũno na akanjĩra na nĩ ndendete kũmũigua tondũ nĩ twaikaranĩtie nake na niĩ nĩ niĩ mũnini. Na nĩ twaiguithanĩtie na mami mũno ndingĩendire onake anjĩre ũndũ ndĩmũkararie. Ngĩgĩikara na mami tũgĩikara kĩnina nĩ twaikarire na mami mũciĩ rĩu ndĩ mũciĩ. Nĩ twaikarire nake ta mĩaka 7 ũguo. After mũthuri rĩu akua. Rĩu twaikarĩte rĩ nĩrĩo ndonire maica nĩ manditũhĩire. Ciana nĩ ikinyire itirathiĩ cukuru. Nĩtũkinyire nĩ twagire kĩndũ mami nĩ anyitwo nake nĩ mũrimũ wa arthritis wa marũngo. Ciana itirathiĩ cukuru turona gũtirĩ na nĩ nyingatirwo kũrĩa gũtirĩ kĩndũ ndauma nakĩo. Rĩu ngĩanjia kuona maica nĩ manjia gũcoka na thĩ. Rĩu hau nĩho ndakirire ngĩũria Ngai ngwĩka atĩa. Niĩ hagĩkinya handũ nginya backslide. Mũirĩtu ũngĩ warĩ mũrata o hau njirani akĩnjĩra atĩ ũratinda ũgĩthĩnĩkio nĩ ndũĩ. Nĩ ndũĩ ĩragũthĩnia. Na mbia irĩ kuo. Ngĩmũũria rĩu mbia irĩ. Ngĩnjĩra haiya na ngĩmwĩra tondũ by the way nĩ nyonaga ũikarĩte tũmaica mwega arĩ atĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ. Nĩrĩo anjĩrire nĩ athiaga street-inĩ. Rĩu ũyũ wakwĩra ũguo. Rĩu ũyũ ũranjĩra atĩ ndĩrathĩnĩka hau nĩkĩ nginya ciana ciagage gĩa kũrĩa kana ciagage atĩ gũikara wega. Ũkũrũ arĩa matina kũhe kĩndũ ona kĩ. Arĩa nĩ manyingata na nginya na mahũra na manjĩra matikwenda na ũndũ ona matikwenda gũkanyona. Rĩu matirakĩrũĩrĩra matirakĩbicanĩra indo ici tondũ mũrũ wa nyina akĩrĩ na indo. Niĩ rĩu nĩrĩo mami anjĩrire tigana nao. Tigana na ndũkoyo na kĩ Ngai nĩ agũkũhe indo ciaku. Rĩu ndakinya mũciĩ ndarora mami nĩ magũrũ matirahota gwĩka ũndũ. Rĩu nĩrĩo mũirĩtu ũcio. Na mũndũ arĩ na indo biũ. Arĩ na indo biũ ndũigua nginya twagĩrĩte ngari Nairobi showroom kũmĩũnũra maratathi Prado. Ũcio nĩ mũndũ wĩna indo. Arĩ na indo ndaikara wega ona kabe ikonde na kĩrĩa ningĩ mbica ciakwa no ngĩciona ndũngiuganenie. Ndũngiuganenie ona hanini. Ndarĩ mũthaka mũndũ kwĩrorerwo ndahĩtũkaga handũ ũguo kona andũ matukania naniĩ. Rĩu mũirĩtu ũcio agĩkĩnjĩra tũthiĩ nguonie. Kumbe arutaga wĩra wa street. Kwĩyendia. Na wamũrora aikarĩte nyũmba self contained. Ũrona nginya ũrĩa mabazu ũrĩa arekĩra. Aikarĩte tũmaica twega. Rĩu rĩrĩa niĩ ndathire rĩ. Agĩa nĩ anjĩra ũrĩa mũndũ ekĩraga. Ũbatiĩ gwĩkĩra ũrĩa ũbatiĩ kwarĩria andũ ũrĩa ũbatiĩ. Rĩu niĩ nĩ ndathire nĩ ndeciririe ngerie gwekaga. Nyone kana no hoke ũndũ. Nĩ twagĩthire. Twathiĩ nĩrĩo nĩ twagĩkorire ũrĩa twakorire tũgĩkora harĩa magĩthiaga. Twakora harĩa mathiaga nĩ ndarorire ũrĩa ndarorire. Nderora ndĩ hau andwarire nderora nĩ ndeyũririe maũndũ maingĩ mũno. Na ngĩona ndibatiĩ gũkorwo handũ harĩkũ. Ndibatiĩ gũkorwo handũ haha. Ngĩona no tondũ wa mathĩna rĩ nĩ ndaikarire street ĩyo like mweri mũgima. Wathiĩ ũkona mũndũ ningĩ ũgathiĩ nake agakũhe akorwo nĩ 200. Akona akorwo nĩ 500. Ũkona nĩwonera ciana gĩa kũrĩa. No hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ rĩ mami ndĩramwĩra nĩ ndĩronire wĩra wa kĩrabu. Niĩ nĩ ndacemanirie na mũndũrũme. Ndacemania na mũndũrũme ũcio agĩkĩnyenda. Kũrĩa nĩ wa mbere. Nĩ wa mbere. Ndirĩ ndeka ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Kĩnyenda. Anyenda harĩa mathiaga. Harĩa mathiaga mũkaingĩra. Ũkaingĩra nake rumu. Ũkaingĩra corridor ũkaingĩra rĩu rumu. Rĩu waingĩra rumu ũgagĩkorwo tũgĩkĩingĩra rumu. Twaingĩra rumu tũgĩgĩthiĩ tũgĩthiũrĩrĩ tũgĩkoma. Nĩguo. Twakoma rĩu nĩ
riu ndauma tonga-ini ndathie kuu riu tuikarite thi ri nirio ndamuririe atiri tondu ni turakoma ri ni kuri bio kuhe tondu ndunginya mutiaritie ni anjira tuthie riu ndiamenyete riu uria gwikagwo ndakwirite kana he bia arakuhe riu ndiuwi ndiamenyete no ni anjira tuthie tuingire riu no igwa tutithiete tukaingira nigetha tukome aca riu ni twaingira corridor na twathie mura tondu ni turathie ri kuri kindu kuhe akenja heni ona ni anjuririe akinjuria atiri nduri waruta wira uyu ngimwira ni ndire ndaruta kinjira ndingigithie nawe uguo njage gukuhe kindu ngimuria kuhe ki akinjuria ngwenda ki ngimwira ni ona ngijira ona ngijira milioni no nyende ilo ndakinjuria kiria ngwenda ona milioni kinjira tiga ithe tigana na jokes kwanza ukundihia atia riu ni ndiamenyaga ki ndukwiritwo aria marihagia ndikwiritwo riu muiritu ria kana muiritu ucio ngandiwe kana agiciragia ni njui riu mwanake noe wanjuririe ndui riu akiona ndi mundu fala tondu ndiakiwe ni maundu ta macio ngimwira akinjira ndirenda gukoma nawe na ngukuriha 500 ngikimwira gukoma nani urare nani kana gukoma nani ehe ona ndi gukoma tu gukoma nawe na thie ngimuria atiriri ni ugutumira CD kinjira we ndatumagira ehe ni nditumagira indo ta icio ngikimwira atiri nani ndingitike ni ndingitikira tondu ndie kana wi murwaru kana ringi ngode murwaru ngurwarie ni ndikwe ni ndikwenda kinjira ugithie na kuwe ona ni uroneka ndui ngiumanie na ngithie riu ndire ndauma ndathie ngithie mwiritu one ndamukorire ngimwira atiriri mundu ni ahutagiria mundu ukamwira uria guthiaga tondu ndiakiwe ni rwanjaire mundu ona ndenda gutua ndoi niguo riu mwiritu mundu ndenda gutua ndoi umwira ni ndirenda ngiri no gekira no kwanza uramuonia ni worenda ndenda ngiri na wambe uigirire niguo mwiritu riu ni anjia kunjanura ndenda ngiri na ndiakirutite wira ucio riu ndioi riu niguo akinjire ndire ugathie na mundu ukamwira ndenda ngiri kakwira ndire na ngiri ndina 5 we ukoya mugathi mugakoma riu ni twagekire uguo ucio ni athie riu ni athie ona ndiramenya uria ndireka na ndamwira riu ni twahitania tondu ni ndamwira akonda gutumira CD ni ndikwenda riu ni athie kuria athie kinjira ndugathi kundu ikaro hau riu ni anjira nirio ndakionire ondio hau ri nirio ndonire mundu ningioka kihutia kinjira riu anyonagira ritho gwa kinjira riu ngimenya uria anjirire ndio no hali ya mathina tondu ciana ni ikihutire mami witu ni aiguire uru ndarehota gwika ati riu nirio ndakionire mundu ungi githie nake twagithie rumu meni ati ndari na maundu maingi agikira kiria ekirire akurehire ki tukuciaheire 500 ambire ku ngimwira ambe igirire akiigirira 500 kirikio ria rikirie ingioya 500 makwa 5 ngikia muhuko agithie tukikuruka riu hau thi hari handu hari stairs riu mundu aroerwo haha ukambatio ngicoka riu hau ngirugama ona ndianinire ndaika ona 5 itiathirire ungiagiuka riu muiritu uyu ri ni ararigwo tondu niwe ngiona ni nditaraigua uru tondu ni aroka ringi arahitukwo ngoka ngahutio ngiona ni taraigua uru riu ngithie na andu aigana riu akeri ni oka twambata tweka maundu mau nyauma wa gatatu agiuka ona ndaika ona ningi ona 10 citiathirire ungiagiuka hindi uriri wakwa ndare onaguo ndare kirorerwo uroneka wi mundu mwega
kehutia mwire tu nginya ukona taratare ndakunjariria tiki yani kona ni ndwe muge ndongirigwo ni mundu tarakenio ni uri ureka akona kaiuka ina ka kundu au korwo nowe uroneka ni ndironeka riu rira ni ndonire mundu ni akinya wa gatatu ri ni ngigua ni ndanogio ni undu ucio ni ngikate agira mwire tu ucio ni ndamba kuinuka ni ngiinuka ona mucii ndainduka ri muthenya uyu ngithie o haria riu turakiri hwai ndathie ni ndacemania na mundu wa mbere tuweka uguo wa keri otaguo wa gatatu ri twathie nake ri ni anjirire ye ndatumagira mundu ki na mbere endaga ki na thutha riu ngigua muthenya ngigua uhoro wa rituha ngirigwo riu uguo ni atia he kimuria ati gutumira mundu na thutha atia akiuga wega cararukwa kuga ni itina akinjira we atumagira mundu aragia ki Mombatha ni andu a Mombatha gira atumagira mundu na thutha na ni arihaga mundu mbeca nyingi kimuria ta cigana uguo akinjira ni ona no ngunengere 10,000 kimwira ui ni ndikuhota no ndaigua ni 10,000 ri ni ndageririe guthie ndathire tugithie nake nginya rumu no riria ndaiguire ruo ruu ambia gwika uria ambirie gwika ndaigua ruo ni rwaingihari ni ngire ngigua ni pain ngimenya na kabengiri icio 10 cika cikare riu no ang'eng'anaga ni ngigua ni ndikuhota ni na ngiremwo video no ndirera Ngai ui Ngai ndeithia mwathani ni mwathani wira uyu ni reke Ngai wakwa uhe wira tuungi Ngai tondu na ti gukena ngikena ni gwika uguo riu ne ndagikiguire ni ndaremwo riu ni ndainuka ngigua ngiona ni ndainuka to ni aturumire we ni aturumire na ni ndaiguire ruo muno na ni aturumire na ngithinye yani ngigua he tondu na ndathire nginya thibitari ndathire nginya thibitari ruo ndingihota kumereria ngithie thibitari na ngirorwo ni ndagitari na kinjira ngimukira ndagitari uria kuri ni ndacokire ngithondekwo ngiheo ndawa ni ngigua wira ucio ni wanema ngithio na mbere na Ngai tu ndekera na ureke tu uhe wira utari tumaga yani onawe Ngai ngiuruta ugakenagio ni nie ni ngitigana na wira ucio tondu ni ndari kwete ni andurumete biu na ngakorwo ngiatuka no ndaingirire ni agerete ni andu aria me miri minene riu ni kigwa ni wira uyu ni ndikuhota kuruta kira Ngai tu Ngai ahe wira ungi wa kuruta tondu Ngai ena maundu mega riu kwanza ndaririkana uria ndaikara wega ngaigua undu ucio ukihinyiriria muno riu ni ndathire twikara na mami riu twikara na mami ri no twarangagia tukiaragia uhoro wa Ngai uria ekaga maundu mega no riu mami ndoi kana ki ona ndoi kana ni thibitari thiete tondu ni ona nginya hari kaundu ndathia ni ruo mami akanjuria niki ngamwira ni kuguru kwi haha kuratura riu twikarite no ndirathio na mbere na kwira Ngai andeithie riu nirio twakinyire handu ngigithonginywa ndanyuire ndawa hakuhi mweri ndio kinya ni haha ni tatari kumana ni akoretwo eka aikia ni ona ko ndaikirie muno ni ndomirire riu ni ngiona wira ucio ni ukunema na ngikinya ni ngitigana na wira wa street naigua ona ndinani na mweri ngitigana na wira ucio ndaigua wega ndoereire kwendia matumbi ngatharukagia matumbi ngoruria
wĩra ũcio ũgĩthire wĩra ũcio nĩguo mami nake nĩ akinyire ndarauma harĩa ndahota gwĩkĩra ũndũ nĩ ũndũ wa magũrũ when arthritis nĩ heho ingĩra rĩu arema nĩ gũthiĩ tondũ ararĩ o mũkũrũ arĩ mũkũrũ rĩu yo harĩ ya gũthiĩ gwethera ciana na mami witũ rĩ ũndũ harĩ ĩno ndĩrarutire wĩra ũcio wa gwethera ciana like ta mwaka ũmwe mami nake ndarehota no nĩ arorete igũrũ rĩu nĩ harathire mami arakinya handũ araremererwo nginya arakinya wa gũkua nĩ kũhacwo rĩu ararĩ na thĩna nĩ ararĩ na arthritis na pressure na pressure tondũ ona ndathire thibitarĩ akuĩrĩire o nyũmba akuĩrĩire o nyũmba no twekire nginya postmortem tukiona hasa kĩrĩa kĩamuragire nĩ heart attack nĩ ngoro yarũgamire rĩu mami nake akua rĩu ngĩona rĩu maica nĩ hĩndĩ maritũha biũ nĩ maritũha rĩu piũ rĩu ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa nĩ ndĩratigagĩra mami mwana onako ndarakĩhota gũthiĩ rĩ no aramaragire na kamarora tondũ ta rĩu gaka kamwe nĩ kanini rĩu ngĩona rĩu maica nĩ ta matuĩka ma gũkinya mũthia na niĩ ngĩanjia kũigua ngĩthiĩ harĩ handũ ndathiaga rĩmwe ngacererwo rĩmwe ngona kũrĩa twagĩraga matumbĩ nĩ haraihu rĩu nĩ ndaingĩrire nduthi aingĩra nduthi rĩ nĩ yathire nguĩtwo nĩ nduthi nĩ yathire ĩkĩngũithia yangũithia nĩ ndagĩire na dislocation ya mũgongo ona mĩtĩ ĩrĩ nyũmba ĩgĩga na dislocation ya mũgongo rĩu mami nĩ athire dislocation nĩyo ndirahota nani nginya kwĩrutĩra wĩra ciana igĩtuĩka nginya nĩ irahũta arĩa angĩ maciaranĩrwo nao acio na ti andũ ingĩka ithabu tondũ na timwe ti andũ mangĩndeithia no marĩ na mathĩna mao ti andũ mangĩndeithia tondũ na ta rĩu na hĩndĩ ya mami no nĩ twaikaraga nake ngamũteithia harĩa ndahota rĩu nani ngĩgĩa na dislocation mũgongo ndathiana ndang'ang'anaga ona mĩtĩ yakwa ngathi kwendia matumbĩ ngathiĩ kwendia akorwo nĩ ta irabu-inĩ ngĩonere ciana kamũtu ngĩkorwo ngĩthĩnĩka ũguo rĩu gũkũ mburoti ĩno ya mami gũkũ nĩguo arakuire arĩrĩ harĩ na brother ciakwa na sister ũmwe mũkũrũ no ti rĩu ũrĩa mũkũrũ third born nĩ maracokire maroka moka nĩ marendirie mburoti haha rĩu tũraikara na mami rĩu ndĩrakinya ndĩrarigwo rĩu ngwĩka atĩa mathĩna nĩ mokire gũka na nĩ manyingata nini nĩ ndatigirwo kuo no mũtaito rĩu yarĩ na brother yakwa ũcio mũkũrũ baba itũ yani yarĩ ya mami baba nĩ mahanĩte ta ma separate na no rĩu aikara Nyahururu nake mami araikara Naivasha rĩu taito nĩ yanengeretwo brother no rĩu nĩ ndaikaraga na mami rĩu maroka marendia mburoti na maranjĩra kũu matikũnyenda ndĩrona mathĩna rĩu nĩ hĩndĩ makana rĩu mwaki ngũrora nako ndĩramũra mwanyingata ngũrwo nĩwe ũkũmenya ũtũrĩte haha na mami onaga tarĩ o ithuĩ ndonaga ta makĩaria mĩario ĩrĩa maririe niĩ nĩ makenyingate nĩ njage gwa gũikara ona thaa ici ciana ciakwa irĩ kwa mũtumia mũrata o hau njirani na mũtumia ũcio nĩ arakorirwo nĩ araheire handũ ingĩikara rĩu ndakĩingatwo nĩ araheire kanyũmba kararĩ ho ararugagĩra kararĩ kariko na arahe ka mattress rĩu nĩho ndĩraikara na rĩu nĩ ngũragia andũ a wendi mwega no mangĩnjiguĩra tha tũmandeithie nyone tu handũ ingĩikara na ũndũ ingĩona ũndũ onako nĩ kabanda ingĩiga hote gũteithia twana twakwa tũthiĩ na mbere na gũthoma ona na njoke nyone handũ ingĩona ha gũikaraga no njigue ngĩcokia ngatho nyambe nyume hatĩka-inĩ tondũ ndĩ hatĩka-inĩ nene mũno
nginya ona tari uona ndiraria tutitwa tuna thiku ta icio tutari twaria kindu ai ciana cia kucigana atia ciana ciakwa tia nene wa mbere na miaka 8 ucio ngene 6 kaukanga kenena ngena tu mundu ungi wa wendi mwega nyone tu o handu ingiikara one ndi hatikaine ngena handu ingiikara no njigue ngikena na njokie ngatho muno na ona ngiona mbia nyone no njige ona kawira na kono kakabanda no nyende nigetha ngithie na mbere cukuru yerekeire kuhingurwo ndiye ngwambiriria nako na ngurigiriria nako ko tarutaga cibarua ku ndutaga ndaruta ona tiga ndu ogwo ndirambire go dislocate ri ndiraruta ona ndina mitethia nayo no mugongo ru ndiraigua ni urathie ni uroko wega kahora no ru ndingihota kuruta wira ucio murito riu nona konde ta kabanda no njikare hau ngagira nyeni ngoka kaundu ndikaga tu ngonagira ciana kindu gia kuria why ndi hatikaine imwe nene muno riu andu amuthu kuria wahikite kuona nduru wacoka kana kurora ndi ndacoka kumaru mamia njira ndige njeherere na ndigane na maundu macio ri ndieciririe nie gucoka na kuu ringi ndeciririe gucoka na kuu ringi we haya ni tondu no akeheana rugano ruru akuri ni ndigagiriria mundu tondu ni kuri mundu ngigwa rugano ruru muhutie ni njira mundu tuheane namba ya thimu mundu kwenda gu support mundu ngigwa rugano ruru aigwe ndo amuhutia na ende kurugama na ciana cia kwenda kurugama nawe nigukuhingiriria ukuheana namba yaku ya thimu no he andu maritwa maku nigetha mundu angenda gu support no gu support namba yakwa ya thimu ni 07 21 263 287 chokera namba ya thimu ni 07 21 263 287 wetagwo na hamaritwa njitagwa Ani Wanjiku Kafaya sawa sawa tondu no aheana rugano ruru toguo tauga ri ketweterere tuonera guikara itigo sawa asante sana ngai amurathime muno ni guthikirira rugano ruru na nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ni ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno
okoro ni ma petrol station maihũire gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa megũkũ nĩ maingĩ nĩ ndĩrona KFC nĩ ndĩrona chicken nini cirio gũkũ wenda kũnyua kahũa at cafe ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket megũkũ nĩ ndona Naivas Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranĩrie nawe ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria plot ici ciĩna ready title deed ũguo wagũra ni ready transfer wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau mwĩ karibu sana hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313 karibuni sana.